Iro eyogeni tugikiambiriria ki weekend gitu na nigukwirite nie no nyenda wikeria kana twinikiria wiki no twina mbia na ndakwirira ciringi 300 kana 100 kwitukira kuria kwa M-Pesa paybill number 137171 account ni mwandikede mwake mirongo arikire na kenda otwike muhotani ni paybill ya 137171 arikare mwake mirongo arikire na kenda nigetho kuri na kanyaga kwihotani 100 kana bonus ya 10,000 ni mothani turagetha thiini wa ikerekaria tukorwo tugikimunyitukia kahinda gatari cogwa gukorwo niwe no mbere nene Kenya mbegurikani horo wigie guthie kuongongerera mathomo ni tondu ngwiraga uge ni kumathwo kimathagwo mwana arikia kirathi gia form 4 tiga kumuiga nyumba tariu tips aria ni Thika Institute of Business Studies magithina mbere na gukungwira miaka 20 ya urutani wa gikiro kia iguru mena mieke miega muno makiria na no uteithikire hau Tibs College ni mehotanire thini wa sector ya kothi cia moko nicio technical education kule marathomithia makiria ma kothi 90 iria ni hitukie kule ni hamwe ta hospitality, business, IT, fashion and interior design, social work, and community health, hairdressing and beauty therapy, engineering. Ohoro igi omemerekia kano tagathi udomwe na kothi cia utwarithia wa ngari. Arutani hao kana lecturers za Tibs ni qualified na mena indo cia gikoro kia iguru cia gutigirira ni wamukira mathomo maria uravatara niguo makahota kuheana githomo kia iguru. Ukabiyandikithia muthenya wa umuthi hinda riri mena marathi na mbere na intake ya kwa hinda riri na uhoro makiria na ukorwo kimakinyira na njira ya email kuhitukira info@tibs.rc.ke kana mahorera thimu kuhitukira 0715 067272 0715 067272 kana 0793 684897 Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Arania na Tibs nigetha mwana waku akorwo agithoma kiongongerera mathomo aga hota wa kuruta irima muthenya wa rucio you never know Kenya benegera ne besha 137171 Damonekai egwitwa atiyo Phyllis Wajiro namba yake abiri na hatire mugwanja inya ithatatu ikarige na 236 Wajiro hello we mwega ndi mwega muno oya we mwena uriko ndaisi ndi mwena andu etagwo Matara na Gatundu no ni atia wikaga ku guku no macani turutua guku okay wana sida kuiga kawira kai edi manyume guku ina-ini ria macani na 300 no iguteithia nicio ndenda gugunengereria ngai edi ma umuthe niwe muhotani witu kai mwana ni vegio makai karibu sana vegio niwega na ututegeithanirie na kuga tundu ni ngumageithia vegio muno murathimo amen vegio agwetwo Phyllis Wajiro Gatundu kwa macani riu tucokereria guku na nigetha tuambiririe ndereti omothe turagukwirite ni muthe wa atumia ngatha citu na turamukungwira na njira ya mwanya muno makiria no tukimukungwagira ni kwamba kuria ni mieke iriku atumia mahetwo ya gutigirira ati ni matuika empowered ni tondu riu ti matuko maria mutumia atigagwo haria nyumba wira yake ni gukuruga ngima na tunyeni ona kenienda gwakaumagaranga na haria gwakero haha no ukira matekena haha no ukira matekena na ugo nigo tugukorwo tugikiurania rucini ruru rwa omothe we mwena uriku jadiria kwetukira kuria kwa Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa Xnet Kameme TV Kenya na kana thini wa Facebook yakwa ni mai na kihumo gwiraga kwaraniria ni kwendana thengi muno makiria inyume thitira mbere na ukinyitira na ithuĩ Kevin na njira wa Kenya ni tondu ni twoka live mwena wa Facebook ni twikarite ukarigo ka turiko twiria thini wa studio citoru cine ro muthe twina Marion Kinaro na uyu ni wa kuria the Karen Hospital ni rigitari umuthi ndai na cindano umuthi ni twarie umuthi ni cindano ya kanua atwire maundu arona makoretwo maikarite atia muno makire tukimurika horo igi sector ya ugima wa mwiri maundu maikarite atia tukimurika horo mieke no ria turatangikira ngatha citu
Victoria Thiga nake no kuma kuria Africa Harvest Biotech Foundation International nituko tukiaria maundu meri matatu megemainie nginya uria atumia makoretwo empowered nigetha gutigirira ati ni magia na mugambo na ti kuguthuka aca mena hinya ati ndungimatisha ni magukwirwo nawe ri no ngugurire kanuthu na ndikubatara mbeca ciaku. Okay, uhoro igi atumia aitu turamahimbiria atia ngatho citu tukoretwo tugicutumberie na njira hana atia thirikari ikoretwo ikimahe mieke na njira hana atia no me marerirwo gite gya deputy president. Okay, no mbere nene nyambe ndimugeithie rucini rwega ndimunyita ugeni guko gwa Kameme na ngwambiririe nawe Marion na nigetha ngunengererie kanya gaka urore kamera ino ugeithie mwiroreri nigetha tumenye Keren ni atia wikaga. Kiroko kiega kia umuthi mwiroreri witu ndakugeithia otogwa igwa jitagwo Marion ndutaga wira the Karen Hospital iri haria main haria Rangata Road na kou tugithondekanaga kou miena yothe yatimia ona thuri uti undu tutekaga oka kou nituguthondeka na services ni citu ni diverse uguo we karibu muno Karen Hospital na muthenya uyu wa umuthi tugikiaririria uhoro wa atimia empowerment na muno uhoro wa health na atimia. Thank you rwega muno makiria atimia ni atimia kamenya ku twenyere thiini kuri one ni okiri rwega muno makiria. Victoria nyambe ngune kanya gakoro nawe na nigetha ukigeithie mwiroreri na no twende kumenya uria mwikaga kuria kwa Africa Harvest Biotech Foundation International. Ni wega muno ni gutunyita ugeni haha Kameme TV na nidageithia eroreri othe tamageithia kamera ini ni ndamugeithie nyothe rucini rumuthi na ni thengio muno ona gutuhe gutu rucini ruru na gutunyita ugeni gutukaribisha kwanyu tugikungwira muthenya uyu wa International Women's Day umuthi 8th of March muthenya ura celebrate kana ura kungwirwo thi yothe kwa maritwa njitagwo Victoria Thiga na thukumaga na kambuni ya Africa Harvest Biotech Foundation International which is an international organization na ina wafici guku Kenya, ina wafici kuria South Africa na Washington DC na ithwe wira witu muno ni kunyita arimi especially arimi ya nini na kumateithia nigetha mahote gutherema urimi-ini wao na umuthi turenda ku highlight maundu maria tukoretwo tugika nigetha na maria tubangite gwika nigetha tuteithie atumia muno nigetha mahote kugacirira urimi-ini wao. Koguo umuthi ni tukuhota ku discuss maundu mau nigetha tuone ni steps iriku tungitake kana tungioya nigetha atumia mahote kugia hinya makiria mawira-ini mao. Thank you. Tukimurika na gwikia ritho guo tondu no magiuka gugithondekwo atumia na nginya ni urakiona uria nginya maundu ma siasa makoretwo magithii ni rona tatu hete atumia tutanathie kugira muno makiria thiini wa sector ya ugima wa mwiri ni rona tatu mahete environment njega ya gukorwo makianda tara uria mekwenda ya gukorwo nginya mieke thiini wa the leadership. Ni nguga ati ni tugeretie hanini nikiuga ati tutingikimuna guoko muno no tuge ati turi na opportunity kana turi na mweke munena nene wa gukorwo tuki educate atimia thiini wa bururi witu wa Kenya nigetha mahote gukorwo mari na uhoro wa gukimikira decision iyo ya guka seek health health care mathibitari-ini tondu mutimia empowered ni mutimia educated ni mutimia wina mbeca ciake ni mutimia uri na access to health uguo mutimia ucio angikorwo ari educated ni akuhota guka thibitari ni akuhota ku understand ati ni araigua uru kana ni afatie guthi thibitari na muno makiria hihi angeigua kuri na campaign cirikuo cia thirikari ta for example ringi kwina campaign cia kuheana immunization ni akuigua ni aku understand atakufinga na ku mashinani uguo no tuge ati no kuri na maundu maingi matigaririire especially when it comes to ku empower atimia
nigetha mahote gukorwo makiigua mena freedom ya guka thibitari na go seek health care na kumenya ati ona mandagitari mari kuo. Uguo no turakiigua no hari undu mutigaru tondu makiria ta riria ciana ci kumis cukuru ringi ciana cia iretu tondu wa gukorwo ringi ni magire indo ta sanitary towels kahinda kao ka mweri ni ukuigua muiretu ucio na agikura amisite kirathi kiria ringi amisire ndakuhota gukorwo ari mutimia empowered kuria ringi ta kuria marginalized community kuria maundu ta ma FGM akoto magi practice no uigua ati mutimia ucio na agikura ndari na confidence na uguo akaigua ndari na mweke ucio ndari na uhoti ucio wa kurugama mbere ya andu na kumera ene na confidence uhoro wegi ugima mwega wa mwiri kuri na mathenya makirigwa no tukuingira nginya uhoro wigi morito maria ringi muno makirio na gatumia makoragwo makigerera hindi iria ona meguka kumatha utungata wa urigitani kana hindi iria makinyirwo ni hinda ria gwetha services icio no Victoria reke tobe tucoke national kidogo national politics horogi oteti maybe horogi leadership urona tutiridanĩtie atia na atumia kana ngatha citũ igiuga ati tutire haria twari ni tukite hanene tondu riu ni turaona bururi ugicenjia na andu ni maretikira atumia kuingira space iyo ya utongoria ira ni kurari na celebration ino kana launch ya what they are calling the G7 currently twina atumia at least 7 who are governors na ira ni mara launch the strategy ya ku ensure that in the next election twina atumia 16 aria makuingira into governance na our president Mr. William Dr. Samoei Ruto ni arari kuo na aramanyita baru na aramera this is something that niakumateithia nigetha atumia aingi maigira into leadership na nitukuona ati atumia maigira into leadership then ni mahotaga ku make decision kana gutua matua marateithia atumia aria angi na ti atumia tu tondu riria matua matuo na atumia ni magia hinya mundu wothe ni a benefitaga kana bururi wothe ni ugukura koguo nie maundu maria ndiraiguire ira ni mega no riu haria maybe tukoragwo tutagwika wega ni tondu rimwe ni twandikaga maundu maingi no kumatua maundu mangi tungiuga riu ha ni turona ati riu ati in the next election ugate ni twa promise o deputy president no ni ngiuga ati riri niki mutumia tangitwika president na tukione deputy president ni muthuri you know koguo nie hakwa ingiuga ndingi fault anyone no njugire ni tutwite matua manene atumia matire haria mari na thirikari ni rageria tondu na ni njui na uhoro wa 2/3 gender rule ni ura address haria tugire ati political leadership ni agirwo gukona 2/3 representation of women ni njui our able CS ni arageria gutindika undu ucio hanike no ni gwenda kuga we can do more hena maundu tungihota hena makinya tungihota kuoya nigetha tuhote guthie ona mbere makiria rero kwiriro tukonengerwo koguo tukinyanirie mare turakorwo tukiaria no Mario kwirikanaga maybe no nyende to jigwo ri ugiuga how tugithie the next maybe tugithie na brand discussion cito kwi mundu kuigwa kiuga nduya mutumia akoragwo ari mutumia ndio kana wana igwa makiuga uguo kana ni guku ni miene mwenemwe kwaragia ciugo ta ici ni kwaragia uguo no ndingiuga ati uguo niguo kuri icio no uri andu maugaga maga stereotype maundu ta macio but ideally on the ground uguo tiguo gukoragwo tondu ni ndingienda undu kuma kuri reke njuge example ta kuri Victoria thie ndimwire ndina thina fulani kana ni wake mwiri kana ni wake mbeca hihi egi ugima wa mwiri ndigwiciria ati no ani brush auge na ndire ndona akini mundu akikubrush akauga ndaguguteithia especially mutimia mwenzako hihi no angaria no anga mundu ri na wiru ndiguo ndingiuga but I think so far so good
atimia ni mageretie kunyitanirira ni mageretie muno kunyitanirira na nikio tuli haha uguo togwa iguo kiuga kwina women governors it is because women voted tondu ko tutia votire they will not be there so no njuge ati ni tugeretie muno kunyitanirira icio no maundu maragio na kuu uguo no on the ground is not usually like that. Tareka tugera thini wa sector no ya ugima wa mwiri na murobakire muthenya muthe tukifocus na ngatha citu kana atumia maybe ni challenges iriku urona maybe ni mathenya mari kurona makoretwo mari kuma fati okoro make address nigetha tutigirire tondu ona tokwario horo iye iteci cia politics tondu cio iko no andu anini kana no gicunje kia andu anini no generally horo bigie kurumbo ya atumia thini wa sector ya health tukoretwo tugika atia ni wa tukoretwo tugika uria kwagirire no njugi ati ni tugeretie ngiuga uguo Victoria uga ni tumete thutha haraihu na ni tukite no tutiri turakinya tondu ungirora tari maundu maria programs iria ciainitiatetwo ni thirikari hau kabere ta Linda Mama Beyond Zero iria initiatetwo ni First Lady wana hau kabere so far ugicirora riu cithiete cithirite na programs icio riu ugakora citira embrace muno na maundu macio mari kuo nigetha kana programs icio ciari kuo nigetha citeithie mutimia uria we na kuria mashinani tondu ta Beyond Zero yari ambulance yathiaga kuri igathie gakora mutimia hari ari no riu currently ni turona maundu macio marathi mathirite ukona accessibility ya health care kuri atimia irathi eninitwe igathie ndira embrace oyega na mutimia niwe ugikora nyitireire mucii oguo ugikora ati mutimia to cio akienda guthie kugia mwana ndangihota na ringi ni akugia na mathina no ukaigua uri na thina no koguo Linda Mama ni mutaratara ukoretwo ukirombo ya atumia na njira nene ni uraromboyagia atimia and especially atimia rito uhoro-ini wa prenatal kugia na kuri ndawa manyuaga ta ferrous sulfate uguo kuthimwo kuri ni maginya mekwo kindu twitaga antenatal profile uguo mahinda-ini maria riu Linda Mama iratuika ati ni kweherio na ndira support ringi no uka imagine mutimia ucio utangira affordete riu na financial burden iyo ya gutuika ati ni arithie gwetha services icio kana ni akwaga guthie gwetha iyo gukora ni akuremo ni ku afford no so far no tukionete no tukina gynecologist itondu nake gynecologist ni key haha ha gukorwo ati ni akurumbuya atimia aya na ugakora ringi matire na kuria mashinani muno tondu no tukiende all the districts and provincial hospitals as they used to be called gukorwo kuri na arigitani aya tondu kungiko gutakiri na arigitani the personnel ni very important kungiko gutai na arigitani acio ri ona atimia aya matingigiana na health iria yagirire no tukionete initiatives ciragithio cigikamagia apu tondu ni ugwikora rimwe ni kukiri na like free services ta breast examination ni uguo free screening no ni ugukora bado tutiturakinya haria turi kuri hindi kwa introduce eto ginya kindu ta cervical cancer vaccines ciari ciheo tuiretu na mafatie kuheo doses igiri ugakora maheo emwe akeri matikona na nayo handu riu ugakiona ati mitarata leo yari hokafere ni rathi thirite no twende kuhimiza na kuria muno ta wa CS tondu thank God ni mutimia ta ithue oni uri agiuka ateithiriria timia no tukigeretie tondu ta kuria ringi ndikiuga ta Karen Hospital ni tugeretie especially mweri-ini uyu wa gatatu ku make sure ati atimia ari othe maroka mundu no ahote ku access breast screening cervical cancer screening no eko pap smear at subsidized cost no eko ultrasound no eko mammogram na tokale ni main ginya branches citu kuria ciaruma ta Karati na Nyeri Meru na Ikuru kou guothe turi kuo nigetha to make sure ona ta uko CBD hare Cardinal to brother nigetha to make sure ni twa atimia othe ni mahota ku access services ici no twende thirikari igirire nigetha make sure services ta ici cira ofo ni Karen Hospital na gynecologist ta aya mari kouri na mandagitari specialist differently mari na kou communities ni iria thank you muno makiria na tugicokeria na ndereti no nyendi na ukorwo kinyita kanya na nigetha ukorwo gicangira
iguru rigi matacokia maria tugitacoketie gwoka ni uhoro wigie gwikirira atumia na uhoro wigie kumatumberia na njira ya mwanya tugikungwira muthe wa atumia umuthi ano gathi na mbira ukuririkania tindi na mbeca iria ukorwo gikunengereria tukinikiria ithariri na ni paybill ya 137171 account ni mwandikende mwakei 99 nigetha ukorwo kihotanira ciringi 300 1,100 kana bonathi ya 10,000 ni kwitukira njira huthu muno makiria paybill ya 137171 account ni mwandikende mwakei wikira ciringi 99 nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira ciringi 300 1,100 kana bonathi ya 10,000 nyumurathi na mbere na gutwirorera gacokia ngatho muno makiria ni tondu wa gukorwo mukinyitanire na ithuĩ ngwĩraga mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka tũrĩ hamwe no tũthiĩ kũraihu kũrĩ ũrĩa mũndũ angĩthiĩ arĩ wiki nenda tucokereria harwe Marion igũrũ rĩgiĩ tũkĩmũrĩka ũrĩa mũkoretwo Victoria Pole ũrĩa mũkoretwo mũkĩnyitĩrĩra atumia na mathenya marĩa makoretwo mekuo atĩ tũngĩrũgama na mwendenfaĩte atumia mangĩũka manyitwo no mekirwo hinya na haha no tukorwo twina bũrũri mwega makiria thengio muno ni undu ucio ndenda kuga kwanjĩrĩria kuria ingĩrora thirikari yo nĩ rutĩte wĩra mwega na guthondeka policies njega no ithuĩ ta organization ta Africa Harvest ona ithuĩ twĩna matua marĩa twĩkĩrĩte nigetha hakikishe ati atumia onao ni marahota ku access maundu maria kana services iria tura offer undu mwe ingenda muiroreria menye ni ati mbeca iria ciothe ikoragwo cigĩtwo hau cia guteithia atumia globally only 7% niyo ikinyagira atumia koguo ta riu thirikari ni promisete ku inject around 250 billion into agriculture koguo ni kuga tungiakoya makinya ma kuhakikisha ati atumia ni mako benefit na mbeca icio only 17 billion nicio igukinyira atumia koguo ni tukite na matua tukauga ta riu ithuĩ programs citu ta Africa Harvest no muhaka ikinyire at least 60% atumia koguo tugietha andu aria magu participate miradi-inĩ ĩrĩa twĩkaga no muhaka at least 60% ya andu acio makorwo me atumia na especially atumia a mbeũ njĩthĩ tondu riu tukirora kuria bũrũri witũ urorete mũrĩmi ni akũrire the average farmer turero ena miaka 60 no mararima na riu nona hinya wao ni urathi uthirite riu mundu arimaga ika 10 ri tha ici no arimire 5 kana 2 tona akiagirwo gukwa akiretire iyo ni retirement age ya thirikari koguo riu ri mbeũ njĩthĩ no muhaka yoe mantu iyo nigetha magerie na ti kugeria tondu twaga kugeria bũrũri witũ ni ukuhuta na twaga turaho Victoria ohoro wigi maybe civic education ni ratu tukoretwo tukimika uria kwagiria gutigira atumia makamenya kwina mbeca ici no wikiona nigetha ucigo nengerwo mbeca ici na no iguteithie na 1 2 3 that's a good ne tuthiaga kuria mashinani na ta Africa Harvest guku Kenya tha ici twina miradi in 14 counties na tutiraruta wira tuika twamba ku collaborate na kana kunyitana na the county governments tukamenya ni wira uriku marenda kuruta na ithu tukamanyita baru no ni tuthia nginya kuria mashinani taru twathie Meru tuguthie nginya haria thi na tuhakikishe ni twacemania na arimi na ni twamera uhoro wa services iria twinacio kana program iria twinacio na tukamera benefit iria makugia kumana participate na services na project iria turakigeria ku implement koguo in the past ni nyonete project iria twikite ta Africa Harvest na ni hotete ni fio kuruta atumia kuma ni ndaigua mutumia ucio omo kana mbeca auga ni arenda kuma ime-ini ria macani koguo nani ni nyonete atumia makiuma tĩri-inĩ na magathi nginya mutumia akagura kiragita akaingira bengi na akaheo loan ni twikite project imwe itago ya Sogam kuria Tharaka Nithi na ni ahotire kuhingura kana ku-empower mutumia umwe to an extent that mutumia ucio atanoka gukua unfortunately ni agikuire ri
but ni athiete nginya mabururi manja mutumia ari naga tukatuga gutuma nguo ahotiro ku empower okire project ino na akiona opportunity na tukimunyita guoko akihota gutherema biashara inio yake ari na ni ahotire nginya kugura maragita akaheago loan ni fegi akarimira arimi aria angi kuu na agakinyita nginya atumia aria angi mbaru ni kumagurira products ciao koguo nie ni gwenda kuga ati tungihota kuonia atumia ati onao no mahote gwika maundu maya monaga maybe mamwe ti matumia tondu riu nona kuria mashinani mutumia none kugura rori ni kiundu kinene muno ndingihota kugura kiragita ni barrier iria maybe enacio we mwenyewe kana barrier iria society mwikiriire ati angingira hau biashara iniri muthuri wake akumuria wathie Nairobi gwika atia koguo ino ni undu twagiriro ithuothe as stakeholders ginya thuri tutirauga ati ithuo by the way gender ti uhoro wa atumia gender ni kurora how can everyone benefit koguo ni tukwenda andu othe athuri atumia othe manyitane nigetha tuone uria tungihota gutwara bururi witu mbere at the very end food security ni very important na ku-empower atumia onao maigue mundu ni okire thino nigetha tondu ari na undu agirwo go change in her own world na hote nginya kurera ciana ciake atakuona thina ni akuhota nginya guthi kurigito mathibitari manene ta Karen Hospital you know any agathie ku naga confidently akaingira aka ask for services tondu ni aramenya no ahote kurihira services icio koguo ni nguga makinya ni turageria haria tukuhota no ni ko take a lot of effort nigetha riu tukinyire even the last mile ndero tucoka thutha hanini na tuke uruige mĩario ya kurekio ni Victoria na akora kiuga munyakane ati thaici atumia nio maybe taru sector iria muno turaririria nio makirugamirire no turu tukuruige health tuna mundu gwitwo na kumicha haria etawaziri na hende tukwario horo wigie maybe talida mame turario horo wayo no mwaria magikoro me thini wa forefront gukoro makihuranira mutaratara toyo uria ungitigirira kana atumia magioneka ta marahinyirio thini waguo andu aria me thini wa top leadership ni ona whatever capacity na sector ya mundu ari ni munyita ni ona ta manyitanagirira wega na andu aria me haha thi no jugi ati ndiuga ati matinyitanire ni mageretie muno tondu thibitari no gukire na okoneta madagitari tacio makiri ku no tutire turafiru tatimia ni ndiuga hakwa juge tutire turafiru tatimia ati tunyitire kuria kwagiri tondu ukuona programs ingi ta icio ngugite hau kabere-ini cia airetu gukorwo makiheo sanitary towels no marasafa still feel matire mara empower enough atimia aria mari leadership no tumende kumoria muno na gitio moke mashinani mamenye tondu ungithie mathibitari maria hihi ma thirikari na atimia mabati gukorwo magithie ku hihi services nearly gukorwo cire free ingetugeta pumwani just an example ni uguthi wakora ati kwena mutimia uri kou na dangi afford ginya gwikwo scan very tu ngia ciringi 300 uguo ni ukuona ati matire maroka thi matire maroka kuri mwananchi uria wa kawaida uria twitaga wajiku na to wajiku uri na kuria kundu matangi access health no twende muno and especially andu ta women rep tondu they cut across women rep moke mathie macukuru-ini maria mari kou no heane example tondu thaici ni ndirathoma na nituthiaga kundu rigitana kuria mathari no gathi wakora families that are in need kabisa mutimio ucio dangi afford agete irio cia kuria ciake cia kuhuna ri no ucoke wambiririe kumwira uhoro wa guthi thibitari ona ngikorwo ari murwaru twathie rigita ku pumwani tondu no tugithiaga ri mutimio ucio dangi afford gukorwo akirihira ciringi 300 nigetha ahurwo mbica kana nigetha kwa investigation fulani ifatie gukorwo igiteithia ndagitari nigetha agie na better outcome ri ni ukuona angiremwo ri outcome ndi gukorwo iri njega uguo no twende kuhimiza muno na kuria na kumoria na gitio ni moke ground kuria tibia mari
mone maundu maria mari kuo maharuruke thi tondu kou thi nikuo maundu mari atimia matira afford gukorwo magithie thibitari matira afford gukorwo maki access immunization iria ciagiriire ni uguthi ugakora ni ma skip rigi ciana ni cia skip immunization ciana toguo ndagwa ni cia skip cukuru uria ngugite hau kabere ringi iretu no mara subject gukorwo magikwo FGM ukona atimia matire marateterwo kuigana ni rona ta ona matari maragia na okay horo wigi umenyo mukinyaneru watiri tondu taru maundu macio turaririo horo wa mo makiru ta FGM ni atiri muciari wa mutumia akoragwo ro hau mwana wake agi subject maundu ni macio na ringi ona amwe atumia amwe makaforcwo kugererio bado maundu macio na mari agima na makaga hinya wa kuga aca ni kihoto kia watumia matari maramenya kuigana makirwirire kana ni andu matarona akuigana mena hinya wa kumanyitirira Ndigiuga ona uhoro-ini wa gukorwo tugire mutimia empowered ni mutimia educated ni mutimia empowered na mutimia ona ginya wina mbeca ciake ri ni mutimia wina mugambo na angikorwo hihi mutimia ucio ndari educated ndangihota gukorwo na mugambo ucio tondu maundu mangi ni culture na taboo ciari kuo maundu macio ma culture ni atimia rimwe ni makuremwo ni ku overcome mutimia utari na confidence mutimia utari muthomu utari na confidence iyo ndangihota gwitetera oguo gukirio hau maundu-ini macio ma culture no gakora ati despite gukorwo ati muiretu ucio wa miaka 13 ari na nyinari ona nyina ucio ahikiria ari wa miaka 13 oguo ona ndake ndari na si rigi gakora no athuri mararia oguo kafira atimia no mari thutha hanini kundu kumwe tiguo othe bururi-ini na kurio kundu atimia mari very civilized na mundu haki yake na ni aramenya ati to nginya angie ciana 10 ati tondu tribe itu igiaga ciana 10 no hote guthie ku access family planning care no fati guthie ku access any reproductive kind of a health no hote guthie ku screening teo tureka ya pap smear na ngoro ngimenya uhoro wa health yakwa no kundu kuingi na kuria ni ukuigua ati atimia matire maratuika empowered enough matire maragia na mugambo matire maratuika aware na wale mahetwo responsibility ya kuma make aware rigi matira take responsibility yo ni urona uria ona riu current yo konta nurses they are all leaving to go and work abroad oguo ri riria fataire gukorwo nie hakwa ringi ngithie na kuria gwitu ngiariria atimia ri ugakora nasi ucio ni athire niki ni to probably rigi gitumini ati matirari ho wega maundu ta macio no ukaguo kaigua atimia matire maraheo empowerment iyo ringi ni kwaga kumenya kungituma mundu ungikorwo tari na understanding ya niki kingihanika ungikwa FGM ri most likely ukurekererio mwana waku na kiathia gieko Nigwa Marion akiaria horo wigie empowerment na ucio niguo wira uria muruta actually the foundation ira within wayo na ni kwari na maybe mutugo wa ati mutumia akoneka tari munini mikire-ini ya maundu oko ni tore misho turaria muthuri ukuheana directive nigetha kurimwo na aregari mundu agakorwo agituika ru no agikarire muci ni tukufatara ihinda inene tungika empower mutumia undu onake ena mugambo otoguo ndagitari aroiga wa ku make decisions mundu ucio ndakuigua ari inferior ni tondu agithii thibitari ena magana make 3-5 na ukorwo ena wiathi wa kuga uria arakorwo akihota gwika na uguo muraruta wira ucio muraruta ni rona ta tugu take ihinda inene tungigakinya hau igiuga ati andu ingi mangioka kana mashirika maingi mangihota go take up this responsibility taru theme ya mwaka uyu wa International Women's Day ni invest in women accelerate progress accelerate ni kuga kinya maguta hanini na niguo turenda kuga ati riu ni hakinyite handu no mwaka riu tuongerere maguta tu engage haya gear nigetha riu tutengerie tondu ni ukuririkana hau kabere ni kurari na covid na maundu makinya maria atumia maroyete maguthie na mbere ni maracokire thutha muno ni undu wa covid na maundu mangi maginya kwaga irio naki
koguo niĩ nguga wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ wa kũgeria kũ empower atumia na atumia magũkorwo empowered atĩa mũtumia ndangĩkorwo empowered okorwo ndarĩ na mbeca tondu okorwo ndũrĩ na mbeca ndũkũhota kwaria tondu ngĩkĩarĩrĩria mbeca cia mũndũ ũngĩ koguo no mũhaka atumia mambe mone mbeca ikĩingĩra mũhuko-inĩ wao nĩgetha onao makauga atĩrĩrĩ no ndĩgũrĩre kamũgũnda. I want to shock you with a fact. Only 2% of women in Kenya own land. 2%. 2%. Now of that 2%, only 1% own individual title. Aria land registered owners. Koguo rĩu nona mũtumia ndangĩthiĩ uge ũmũthĩ tũkũhanda kĩna na kĩna na mũgũnda ti wake. Koguo maũndũ ta mau no mũhaka twambe tuoe matua tuge atĩrĩrĩ atumia no mũhaka ma own resources. Na resources nĩ mbeca, mĩgũnda, no mũhaka makorwo na mbeca cia gũkĩgũra nginya input kana kĩrĩa magũkĩenda kĩa ũrĩmi wao. Okorwo nĩ ta fertilizer tondũ rĩu mutumia nĩ agũikara hau eyũria atĩrĩrĩ rĩu nĩ fertilizer kana irio ngũgũra ũmũthĩ agatigana na fertilizer no kwaga gwĩkĩra fertilizer mũgũnda-inĩ wake nĩ kuga next season rĩu nĩ mahũta ningĩ. Koguo niĩ nguga atĩrĩrĩ progress ĩno tũngĩoya the right steps iria rĩu tũroya na ta kwarĩrĩria maũndũ maya mũthenya wa ũmũthĩ kana this entire week tũkoretwo tũgĩpromote theme ĩyo ya International Women's Day which is invest in women, accelerate progress. Tũngĩoya matua marĩa rĩu tũtuĩte kana thĩ yothe ĩtuĩte na mashirika marĩa mothe manene marahota kũrehe co-invest in women ta Africa Harvest. Tũngĩoya matua mau na tuge atĩrĩrĩ nĩ tũgũkinya kũrĩa mashinani na tũgerie kũmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ nĩkĩ atumia ona twamarĩria maybe matarahota kwĩka atĩa kwĩingĩra ũrĩmi-inĩ okorwo nĩ that decision making power matarahota kũmĩki rĩu tũkarora strategy ĩrĩa tũgwĩka atĩa tũkũhũthĩra na nĩ tũhũthagĩra strategy icio wĩra-inĩ witũ tuka have community dialogues nĩgetha ona athuri mamenye atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ guoko gũkũ gwakwa koguo niĩ ndĩrarĩmia gũkũ nake akarĩmia gũkũ hwainĩ tũkarehe kĩrĩa twĩnakĩo nĩgetha mũciĩ witũ naguo ũgacĩrĩre. Koguo nĩ tũkwenda we need to do more and as an organization nĩ tũra take those steps tunyitĩtwo mbaru nĩ organizations ingĩ. Koguo niĩ ingiuga everybody mũndũ wothe nĩ akwenda a play a part nĩgetha tũhote rĩu gũtengeria process ĩno nĩgetha atumia mahote kwĩoya. Gĩkũyũga mũrĩmi mwene yũragia ikombe rĩu guoko gũkũ na gũkũ koguo njara igĩrĩ nĩ njega gũkĩra njara ĩmwe to empower atumia aitũ na nĩgetha mahote gũtũnyitĩrĩra no nĩ gũkoretwo kwĩna kaguoya keho mahario nĩ ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte andũ magĩtigĩra atĩ wa empower mũtumia mũno wĩ mũthuri ma nake tũgĩcokererie na ndeto icio nĩ tũgũkorwo tũgĩũka gũtigia nĩgetha kĩguoya kĩu tũgĩkĩeherie atĩ mũthuri akaigua rĩu no rĩingĩraga no rĩthambagia indo rĩu tondũ tũraria mũciĩ. Okay, tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra ngatha citũ ndĩrenda twambe tũikĩrie nĩgetha tũgĩcokereria ngũkana ciringi 300 kana 100 kana bonus ya 10,000 njĩra ĩrĩa hũthũ mũno makĩria nĩ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171 arekande mwaka 2029 nĩguo tuĩke mũhotani wa itha 300 kana bonus ya 10,000 nĩ paybill ya 137171 akaunti nĩ mwandĩkĩte mwaka 2029 nĩgetha tũcokererie na thendi. Tũgĩũka rĩu no tũgũkũrehe mũndũ gwĩtwo DJ Springs mena nonsense mwarĩ wa ng'ethe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa kwĩvarĩta ithuĩ tũgũkwa o gũtiriha ndũgathiĩ handũ. Orerorera Kameme TV. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol. Good
people, we have super news for you. You and your family can now watch Akili Kids TV on your smartphone on the K24 Plus app anytime, anywhere. It's super easy to watch Akili Kids TV on the K24 Plus app. Habari ndio hiyo. Enjoy more family time watching Akili Kids TV, the TV station for children and families on the K24 Plus app. Download the K24 Plus app and sign up today. Mitino ya miaki ing'oki shitiganite ta cia ng'aragu. Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Onathira mugunda ndaigua taingirira maithori. Mbura ya El Nino ihanite ta mutu ubatie ne gwetikirika mahinda-ini maya. Mumera ugirio ni ng'ombe gutiri na irio cia ng'ombe, gutiri cia ciana nini, atumia matire runyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Niguo gutigirira no wagia na umenyo wigie maria maturigicĩirie, nyitanagira na mwandiki witu gitawa Wanjiku mutamburuko-ini wa mohoro muthenya wa Jumamothi. Guku gwa Kameme TV, muthigi wa ruriri. Umako niki wago ni gukora ukinyite guku thainya kaide ya gadagari dike ngwire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress Abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma yati ongika tumie kanwa kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amuselana koro we naguo we niki wona nie ndeka ona batero koro wikirita marinda we ongirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda karebe na ndirege tudwara karebe kagatia ona ndui ni ugota ucio mukorago naguo thiendaga ni ati ungi utangika we ruake ndaguteithia naki ni ndioe no miakire ugucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. kawage cheza no no ageria we moru Oya gatho cia mwanya thengi muno makiria twagicokereria ni gutira turatiri haikere kariri ria Kayu Ka Ruriri tukwaragia ciegi ya atumia umuthi ari muthe wa gatho citu na tugakimera membere muno makiria kanenyerale ndukeire ndugaikare hau wone to tarikiene avana ni wega umenye wi mundu wa bata muno makiria nigetha hindi iria onora atambuka hindi urathie na kunginya mjini ku matura-ini kaigua goro nawe ri he kaundu ngikiuga tikugaga uria mari kiuga ni marauga okay reke nyambe nguririkanie ndina mbeca na ni muhotani turagetha kwitukira 137171 arekade mwake mirogwari kenda na kenda nigetha ngona itha 3,300 kana bonathi ya 10,000 ne pebile ya 137171 account ni mwandikede mwake mirongo ni kenda na kenda ni hindi turetha muhotani no wihotanire 1,300 kana bonathi ya 10,000 wala tamiri tete ya tiga ukihanda thagi mundu gwetwo Triza Jabi ni ndakuona we mitambo ini ni uraje ni uraturumirira wega na directio ni njega muno makiria ya gutambura na gwikirira atumia aito thagi muno makiria no cio ngindakuona mitambo ini ugwetwo Magi wa Githumu we kuria Githumu gatho cia mwanya mundu ugwetwo no uyu atimike kuria Giciria Githiria mundu ugwetwo Peter Ligara jetu mitambo-ini muno makiria Jerry kuria aratura kuma kuria Dubai ati ngeithia andu akuria kwa Michael Ngewa thengio muno ni ndona mundu gwitwo Shiro Kubwa Seeds mitambo-ini aroiga muthenya wa atumia happy women's day aroiga women's day present akoiga watching very well na agagicokia gatho muno makiria ukiguona ku mwena wa Nyaivasha ni tukirugamirĩirwo wega reke nyambe nguririkanie horo wigie mwena uria wagirwo kurwo kiithia mwena wigie githomo ni tondu no igwa na deletire turari horo wayo ni ati no nginya andu makorwo mena githomo nigetha makorwo magikimenya ni ati makiagirwo kurwo magika na mundu amenye kihoto giake reke nguririkanie horo wigie tips ni tondu Thika Institute of Business Studies
nĩ marakũngũĩra magĩthina mbere kũngũĩra mĩaka 20 ĩrĩa makoretwo makĩheana ũtungata wa gĩthomo. Nĩ mehotanĩire thĩinĩ wa sekta ya kothi cia moko nĩyo technical education, kũrĩa marathomithia makĩria ma kothi 90 iria nĩ hamwe na kothi ya hospitality, business, IT, fashion, interior design, social work and community health, hairdressing and beauty therapy, engineering, mass communication na driving. Lecturers at TIBS nĩ andũ mena gĩthomo kĩa igũrũ mũno makĩria, na indo cia gũthomithia iria makoragwo makĩhũthĩra nĩ indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ, naguo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahota kana nĩ mahota kũheana gĩthomo gĩa gĩkĩrathi kĩa igũrũ. Ũkawĩyandĩkithie nĩ tondũ intake ya nĩ marathiĩ na mbere na kuoya andũ thĩinĩ wa intake njerũ, na ũhoro makĩria no makinyĩra njĩra ya email ya info@tibs.ac.ke kana mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0715 067272 kana 0793 684897 0793 684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Anĩria nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha ũkorwo wĩkĩteithĩrĩria mwana waku gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kũmatha gĩthomo gĩa kĩrathi kĩa igũrũ. Nyambe nengere mbeca kũhĩtũkĩra 137171 account nĩ mwandĩke ndemwakei mũhotani witũ tũkũmwĩta atĩa. Aretwo Gideon Gaciri, namba yake ĩrigĩtie na 311, nĩwe mũhotani witũ wa ciringi ngiri igana. Gaciri, hello, nĩ Gaciri kana no? Nĩ ndarĩta wega hihi ndigagĩtamũke ũru. Endagwo Gaciri. Gaciri? Ni. Wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Embu. Nĩ atĩa wĩkaga Embu? Niĩ gũkũ no kũrĩmia. Okay. Ni. Na ndũgĩthiĩte ũru, mbura Ngai nĩ aheanĩte? Mbura nĩ aheanĩte, Ngai na no tũrakĩruta wĩra. Ni. Niĩ ndagwĩtĩra ngiri igana rĩmwe nĩgetha ũcoke wĩra-inĩ. Ndutari wĩ wakwa biũ. Ũmũthĩ nĩwe. Ngai mwathani mũnene. Bahati nĩ yakwa ũmũthĩ. Ũmũthĩ mũnyakano waku Embu. Ũmũthĩ twathiĩ Embu. Nĩ gĩkeno ma. Thengiũ mũno, ndũgĩtũgeithanirie mwena ũcio. Nĩ ngũgeithania mũno, kĩu mũna mũrathimwo mũno. Amen. Asante. Thengiũ, agwĩtwo Gaciri, nĩwe mũhotani witũ wa ikereka rĩu nonsense nĩwe wĩna mbeca. Niĩ ndauma ũguo mondo ndĩrĩ onakĩ. Leo nonsense thĩinĩ wa makereka maya merĩ twĩngĩra thĩinĩ wamo na gũkorwo kũnengereria kĩrĩa ndĩrenda tũtirie ndereti itũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũkwambĩrĩria na Marion na nĩgetha ũkorwo ũkĩoya kanya gaka wari nginya na atumia, nĩ tondũ harĩa tũkugĩte ũhoro wĩgiĩ kũrĩ andũ maiguaga ta matakinyanĩire, makaigua tata methi, mũndũ akaigua tata na kĩhoto gĩake athiĩ kwaria, arĩa maugaga o kĩrĩa mũndũ ũguo mauga nĩ sawa, hatirĩ na thĩna. Ũngĩarĩria atumia rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ mũthĩ wao, ũmere atĩ ũndũ ũkũmateithia tũtanauka mwaka ũngĩ wa next year ningĩ gũcokera ũndũ ta ũyũ. Ũrĩa ndingĩenda kwĩra atumia nĩ atĩ wa mbere ũmenye your health is your responsibility. Ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ responsibility yaku, na to nginya weterere ũkarwara nĩgetha ũthiĩ thibitarĩ. Kũrĩ na programs mwanya mwanya, ta hihi no heane example ta Karen Hospital nĩ kũrĩ programs twĩtaga cia wellness program, package ya wellness. No ũke ũrorwo wĩkwo ithimi cia ũgima waku wa mwĩrĩ na wĩrwo kana kũrĩ na issue. Na nĩgetha ndũgeterere o mũthenya ũrĩa ũgakĩona atĩ kũrĩ na sign ĩrokire ĩrabidi ũthiĩ thibitarĩ. No ũngĩkĩigua atĩ nĩ wagĩũkĩra kĩroko-inĩ na waigua mwĩrĩ waku nĩ wakwĩra kũrĩ ũndũ ũtarĩ mwega rĩ, thiĩ thibitarĩ. Ndũkaigue wĩna wasiwasi gũthiĩ thibitarĩ. Programs cikĩrĩ oro kuo, aria na mwenzako, mutimia mwenzako, caria ũrĩa ũngĩona ũteithio, ndũgakire na thĩna waku. Tondũ gũkira na thĩna waku nĩ kuga progress, gũkira na thĩna waku nĩ kuga atĩ mũthenya ũrĩa ũkamenyeka ũgakorwo ũrĩ in a stage probably ĩgagũ cost more kana ona ĩtagathondekeka. Ũguo no nyende kũhithiza atumia othe ngĩmaririkania atĩ kũrĩa gũteithia pap smear na breast ukiheo self breast examination cire kuo. Branches cito ciothe haria ciarũma nĩ ngũmwĩrĩte kũrĩa na Ikuru, Nyĩrĩ, Karatina, CBD nĩ tũrĩ na ĩmwe Rongai, Main Hospital na Thika nginya Meru.
muke kou ni muguthondekwo ni mukuheo services ici marihi maitu mari thi biu ugo ndukaigwo ri na wasiwasi uka urorwo ukawekwo screening nigetha kungikorwo kuri na undu tariu ungikwo perhaps bia wirwo ni uroneka tungikorwo stage 1 cervical cancer ni ukuhota kurigitwo ona ihenya uria kwahoteka uguo reke tutige kumairiria ati guikara muci ugokira ukiriagwo ni mutu ugokira ukiriagwo ni nda na ndurathi thibitari ni wega na no ndimuhimize ati mwitikire uthii mathibitari-ini mwitikire guthii check-ups mwitikire ona inyue kuigua na kwaria ona mwathi kuria mwathi mwage na opportunity ariai mutigetikire gutigwo na thutha nigetha ithuothe tuhote kunyitirira family citu tondu ona ciana citu no cigitubataire na sawa ngwendaga tu tukirikirerio na ni gukiwish my mother na my sister Purity Kinaro na Lilian Kinaro happy International Women's Day na arata kwothe haria maruma. Thank you. Ndrenda tucoke thutha hanini Victoria nigetha tukiinikire tondu wira murutaga no akwa empower onokorwo ni andu othe atumia muno makiria oiga ni muramahe mieke meingi na kuredo makona feeling ati mutumia atuika empowered kai gukumanidikaria ndi muthuri kaya ni makunjikarira no cente ni tumaga ringi muthuri aremwo ni gutamburuka makiria horo wigie kuhe mutumia opportunity kana wiathi wa guthie kumatha makiria diga ni kumugira tumuigagira kana kuredo makona maisha tamasho na hinda mukwaria na atumia tondu ndenda turikie umeraga atia hari program cituria twikaga ni kwira mutumia oria ndauga guoko guku na guku ri ni more valuable than mundu eika koguo ni nguga atiriri with the right information mutumia or a man ndagiro kuigwa threatened kana ati handu hake ni hakuoyo tondu Ngai atumbite twi different koguo ni ndikuga ati empowerment ni akuguithia micii aca in fact yagiro ku strengthen micii kana kumehe hinya zaidi koguo ingiuga ati iyo ni fear na gutiagiro gukorwo na that fear ati mutumia ahota kuona mbeca ciake to nie njiraga andu atiriri maundu ni mahanikaga na mundu mwe Ngai agakimwita tene guguthie atia okorwo niwe muthuri wathie ciana ciaku iguthie ku ni maguthie na mbere na kuenjoy maisha maria umahete kana maguthie ru makihoyaga irio koguo ni ngiuga andu matigetigire women empowerment is there nigetha muci uthereme na nigetha even future generation ciana cirugame na ngirikiriria ngwenda kuga uu ithuĩ ta Africa Harvest ni tu encourage atumia muno community ni manyitane tondu ningi me hamwe ni makuhota gwika maundu manene ni tuma encourageaga nginya go save me group tondu ningi rimwe haria mariri mundu ndakuhota guthie bengi gukioya loan nene bengi maybe hatire bengi haria mari kana ningi maundu maria magwitio matikuhota gukinyirira koguo matana kinya hau ri ni tumeraga manyitane ta gikundi nigetha mahote ku benefit kumana program iria twina cio koguo currently ni njui twina miradi ku mashinani na mungiigwa ritwa Africa Harvest mugatwetha tondu twina maundu mega matumia kwina mbegu iraheano anda muradi twinaguo witagwo DTC for Youth Job Creation na nitunyitanite na organization itago Ikrisat mekaga uthuthuria wa mbegu na makaruta mbegu ciena njiaro nyingi koguo ni ngwenda kwira atumia haria muigwa hena kaundu gia curiosity iyo ndugeterere aria angi matengerere tondu rimwe ri njugaga ona tukiaririria uhoro wa invest in women ri tutirauga ati investment yothe no muhaka yume na kuja ona we wi mutumia hau mashinani ni ngukwira thie wewe one niki unge invest in yourself onoko naga thimu simple ukuhota ku access internet nigetha uthome uhote kumenya maundu ma urimi kana maundu maria me kuja onoko ni kuona ta show ino rucini ukaigwa kwina information tayo Marion aririria uhoro wa screening affordable information is power koguo empowerment tikuga ati hinya wa nigetha ru uhote uige andu aria angi kando aca information ni empowerment ni kuga ona we mwenyewe invest in yourself as a woman nigetha ona we wehe gitio no korwo na confidence iyo ya guthie kuja
uhote gwika atia gwetha opportunities tondu opportunities ciekuo waikara hau na ngunia ciaku 10 cia ndengu na kuja kwina thoko no wendie ndengu icio na one mbeca koguo ithuĩ nĩ tukoragwo na project na program cia nginya guteithia atumia guthie gwetha thoko kana ona kuma link na thoko ikundi cia go save tuciitaga VSLA na maundu mangi maigi kumabundithia undu mangihota kuona opportunities tondu investment ti muhaka yume na nja ona atumia no muhaka ona omoe kamweke kauga ku invest in their own well-being tondu change starts with you. Thank you. Nira cokia ngatho muno ni tondu wa mahinda macio ni tuhota kwariria atumia ni njoo ni mateithika moga kuria kere ni magukora ni gukorania nao makiria moga kuria kwa Africa Harvest ni njoo ni meguteithika na ni meko uria matanahota kare utanakinya ni makumucerina nigetha mathi mateithike makiria koguo ngatho cia mwanya tondu mahinda macio na reality tagerera muthamaki na ndio mundu angemunyi by the way kwi mundu ungenda kumunyita he mundu ungenda kumunyita kuri ya the Karen Hospital ungienda guka Karen Hospital information ito ere website ine ito thekarenhospital.org wathi hau ni ukuona namba cito cia branches ginya ciothe na no uhure na wiru uria uguka otherwise ginya nenda-ini ciothe cia social media turi guo turi Facebook turi Instagram turi Twitter oguo kou ni ugutukora na ni ugukorana na ataramu aitu othe na ni uguteithika kule kwa Africa Harvest mundu akumwetha atia Africa Harvest twina website mundu angiko interested na kumenya program citu na Karen Hospital ni ithuĩ twĩ mtandao-ini twĩ Twitter twĩ Facebook twĩ na Instagram na ona LinkedIn koguo mundu no athi arore wĩra ũrĩa turaruta na get in touch with us no na kuria mashinani twĩ kuo ritwa ritu nĩ rĩũĩkaine na no mundu no atuone ku na ngĩrĩkĩrĩria ona ni ngwenda ku wish my mom happy International Women's Day ni aturerete no rimi na wĩra ũrĩa akĩrutĩte na nigwenda kumuwisha happy International Women's Day hamwe na ona CEO witu Dr. Florence Wambogo ni anyitiriire organization ino ya Africa Harvest muno koguo nake happy Women's Day ucio ni mutumia njorua na atumia riothe main my circles Marion happy International Women's Day. Thank you. Asante. Thank you. Ni wega muno makire tondu mahinda macio mutumia rehothe ari aigwe ehahuo ti haha wigwe wi haha ugikinyira iguru hai ndo hothire ta kindu by the way no igwe wi iguru na thank you ni twasetero pesi jaga muno makiria ni Mario na Victoria na uone kugoro na no ukinyita haha makinyite muthenya wao muthi ukiumagara ndukenyara na ndukeire na ndukone totally vata wi wa vata muno makiria kirigano ukiwera wi wa vata kana turi vata gukira tunyoni tuingi ambiriri na kwitikia ndenda noni ndimunegereria mwaro nigetha ambia tunengiri 300 kana ngiri kana rimwe itukigira thini wa mutfango wa kwivarita nigwitukira 137171 iyo ni paybill account ni mwandikende mwakei 99 nigetha utuike muhotani uguthie thimu-ini yaku M-Pesa paybill number ni 137171 account ni mwandikende mwakei 99 ukorwo wina kanya ga kwihotana itha 300 igana rimwe kana bonathi ya 10,000 twambe twehere nigetha nake DJ Springs atutukanirie nake non seas yakorwe ha na rore gituna ginya gitari na mundu akwemba atumia gutire kuruturathi nayo ni makwamba tukunuria mainaga muthi no ginya makidance ni wega muno makiria muthenya mwega na weekend ya kirathimo yuritwo ni wega wa mwathani. Thank you.